Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Ngai ni akoretwo ari hamwe na ithui, ni atutongoretie na agatwika wega. Kiumia kiu giothe ni kiumia kia mbere kia mweri wa Oktoba mwaka wa rora guthira, no Ngai witu ari hamwe na ithui, no aratuteithia, no araturwirira na no turathie na mbere tukionaga uhotani wake thina wa miturire itu. Ririkana Ngai witu ni ahitite akaiga ati ndari hindi agatutiga na ndari hindi agatutirika kinya muthia wa mahinda. Ngai agirogocwo tukoretwo tukiaria uhoro wigie hinya wa ciugo citu na uria tungihuthira rurimi rwitu rutuike rwa kuhonania. Ihoro cio niguo tukoretwo tukiaria ndina mana ndina mwihoko. Ngai ni akwariirie, Ngai ni athiete na mbere gugwikira hinya, na Ngai ni athiete na mbere kuona uria ungihuthira rurimi rwaku. Ndugakinya handu uge ona ndigwiciria Ngai ni egwika undu ucio, ugwiciria Ngai ni andiganeirie, tondu hi maundu maria wihokaga Ngai ni egugwikira mwaka uyu ukiambiriria ndamekite. Thie na mbere kwihoka, thie na mbere ku confess kana kumbura maundu maria ungienda kuona. Na reke ngwire uria weraniire ni mwihokeku na nawe kuhingia. Ngai agirogocwo tukoretwo tukiaria uhoro wigie kuhuthira rurimi rwitu na njira ya kuhonia kiumia kiu giothe. Ririkana topic ino yambirire na hinya wa ciugo citu, na tubire na kuona Jesu akira arutwo ake ati ti kiria kiingagira thiina wa mundu kimuthukagia, tikio kimwikagira thahu, ni kiria kiumaga kanua ka mundu. Ciugo iria waragia, attitude ku, miario iria wiraga andu aria angi, ciugo iria wiraga, icio nicio igithwikira thahu. Nicio ni twetigirite irumi kurumwo, ndukarumwo ni mundu. No reke ngwire kirumi kinene muno kiria my brother na my sister ungigia nakio ni kirumi kiria we ureruma. Maundu maria wiraga, maundu maria we convincaga, maundu maria wiaragiria rere wika, maundu macio nimo mangikorwo mena hinya munene muno wa guku affect gukira uria andu aria angi mangikorwo makiuga uhoro ukwigie. Ngai agirotuteithia tugithie na mbere tukuria Thaburi 15 ikiuga atiriri, icokio ihoreru niriheragia marakara. Kuro ugo niguo tuonire, icokio ihoreru niriheragia marakara. Niguo kiuke Ngai atwirire tukiona atia kuthira ciugo citu. Ti mundu abururuka nawe ukabururuka. Reke kwire inyuothe muhana ta mwaguruka na gutiri ukiteithio uri ungi, no mundu akiabururuka nayo mucokire icokio ihoreru onake ni ekurigwo gwikwira ati na kiugo kia Ngai kiratura twagirwo gukorwo turi andu ki, andu maracokia macokio mahoreru, andu maracokia ciugo itari na kina marakara. Na hau kirakiuga ati no kiugo kiritu kana kiugo gia guthuka nigikaga atia, nikirehaga nikiambagiriria uru kana nikiambagiriria mathina. Ngai agirotuteithia tuhuthagire nimi citu na njira ya kuhonia. Mundu akwambururukira ri ndukimucokirie na njira ya uhoreru, nawe ndugatuika ni urambururukira mundu uri ungi nigetha undu ucio ndugatuike wa kurehe marakara. Na tukiona example ya njega muno ya mutumia uria mukanani uria warumagirira Jesu akimwihoka ni undu wa kiama. Netikagia Jesu no amuringire kiama, na maandiko maratwira akithie na mbere akimukayagira Jesu muru wa Daudi njigwira tha, mwiritu wakwa ni murwaru honeria. No maandiko matwiraga ni undu wa gitumi tutangihota kuelewa Jesu ndamwariirie. Kinya riria mutumia uria athire kinya haria ri, na riria Jesu atumurire kanua kumwariria, amurire ciugo utangienda kuigua. Amwire ni urenda njoe mugate wa ciana ndiwikirie ngui. Mutumia ucio ni agikinyira handu aiga ndietagwo numa na we, ndikwenda irathimo ciaku. Ni agikinyira handu anyitwo ni marakara, no ni amenyaga ati icokio ihoreru ni reheragia marakara. Akithia akimuturiria maru akimwira ni ndakuigwa, no Mwathani ndirahoya atiriri ati ni ndukahe mugate ucio muthe ucio no wa ciana. Ni kuri maitiki maria magwaga metha-ini mahe, akimucokeria na njira ya kuhorera, akimuworship, akibow mbere yake, na Mwathani akimwira thire ndona witikio munene ou ona Israeli wothe, na mwari wake akihonio kuma ndagika iyo. My brother na my sister, icokio ihoreru, ndugatuike mundu wa mang'uri, ndugatuike mundu wa marakara, tuika mundu wa kwiraga Ngai, not my will, let your will be done. Na nitwathire na mbere tukiona ati ona handu ha kwaria kabokire. Mariko maturana kuria Thimo 17 kuma muraini wa 27 atiriri,
Proverbs 17 muri no mĩrongo ĩna na mũgwanja. Mũndũ ũrĩ na ũmenyo aragia ciugo athimĩte, nake mũndũ ũrĩ na ũtaũku aikaraga ahoreire. Ona mũndũ mũkĩĩgu angĩkira nĩonagwo ta arĩ mũũgĩ, na akoneka arĩ mũtaũku agĩtumia kanua gake. Na rĩkorwo Ngai atũhe ũũgĩ wa gũkiraga, twarie tu when it is necessary, tũtigage kwaria just for the sake of it. Na ira nĩtũronire tutigatuike andu a kwagio andu a gutinda tugĩtetania na andu arĩa angĩ, tutigatuike andu a kwagio nĩ gũteta gũtarie kuhana, andu a gũkanĩrĩra na andu arĩa angĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie kana maũndũ ma mũtũrĩre. Maũndũ maandĩko maratwĩra atĩ mũndũ wa Ngai ndagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ wa gũkararania, ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũndũ wa gũteta, agĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũndũ wa wendo na mũndũ wa kuonereria andũ arĩa angĩ arĩa morĩte njĩra na njĩra ya thayũ. We ndiũĩ nĩ wĩkĩraga thĩinĩ wa ngarari. Maandĩko maratwĩra tũtige ngarari, tũtige gũtuĩka andũ a gũkararania. We don't have to be right. Reke twĩtĩkie Ngai atũteithie all the time. Wĩra witũ nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai na meria Ngai atũgũrire na roho wake. Hau hangĩ rekereria Ngai. We ndũrĩ mũndũ ũngĩhonokia na ndũrĩ mũndũ ũngĩgarũrũka. Nĩ tũtige gũtuĩka andũ a ngarari, no tũgocithagie Ngai na maũndũ marĩa mothe twĩaragia. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakena mũno rwa kũnyitana hamwe na niĩ. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watukania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũhana ta ciana ciaku tũgũkorwo tũrĩ andũ a ngarari. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra rũrĩmĩ rwitũ na njĩra ya kũhonia. Makĩria tiko cio tũgũkorwo tũkĩaria, rĩmwe nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ andũ ahoreru na andũ makirĩte. Tũhe ũũgĩ wa kũmenya ũrĩa tũngĩgũteithia na ciugo citũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũrutani ũcio kũrĩa tũgĩtũhe, nĩ twagũthia na nĩ twagũcokeria ngatho. Rathima my brother na my sister, no monekanĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhoka. Thengio nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩkage ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ wĩ kĩrathimo, na asanti sana nĩ ũndũ wa time yaku. Thengio nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũcia message nĩ tuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Rathimo nĩ Ngai na nĩ thengio mũno. Thengio.